Ica ikuhĩ thogora wa indo cia bata mũtũrĩre-inĩ wao mũthenya cikoretwo cikĩambatĩra makĩria kuumana na thogora wa igũrũ wa maguta na thitima. Nĩ kuumana na mĩtangĩko ĩno John Gichohi kuma taũni ya Naikuru augire cigana nĩ cigana harĩ kwĩhoka maguta na kũrĩa agũrire ngari ĩrĩ na ũhoti wa kũhũthĩra betiri ithenya-ini rĩa maguta. Maguta nĩ magĩire na goro na bado ũrĩa ngwendaga ndinateithĩka. Riu hau niho ndambĩrĩirie riu ũhoro ũcio wa gwĩciria riu ithondekwo riu ĩgũtuĩka plug-in. Nĩ ũndũ ona kũrĩ ũguo ũtakinyanĩire thutha wa betiri ya ngari yake gũthũka, ũndũ ũrĩa wamũheire rĩtana rĩa kũgacĩrithia ũhoti wayo. Riu ona yoka ngari-inĩ rĩ ndĩgũcanji ngari atĩ ũgũthiĩ harĩ betiri yayo woherere waya, aca nĩ ĩrabatara mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Kũringana na mĩaka ĩrĩa niĩ njikarĩte na ngari, kũgũra maguta ciringi igana rĩa 80 lita ona shughuli iria ũgũthiĩ gwĩka na lita ĩmwe nĩ haukohe na gathĩna. Ngari ĩno na iria arauga rĩu ahũthĩrĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu ĩrĩ na ũhoti wa gwĩkĩrwo mwaki wa thitima kana solar, mwaki ũrĩa rĩrĩa betiri ĩrĩ njihũru arauga ũngĩmũtwara itĩna rĩa kilomita 40 hatarĩ ũhũthĩri wa maguta. Rĩrĩa betiri ĩno yayo yakinya kĩndũ 80% rĩ icio rire no mwaka irenge hena ga control board rire icio ikarenga, ciarenga wona yaikũrũka yakinya 50% rire icio ikahingũrĩra, so betiri yao ĩrĩthiraga yakinya 50% ĩkongerera gakinya 80, ũguo nginya mwaki ũrĩa wĩkuire rĩrĩa ũrĩthira. Nĩ ũthundũri arauga ũrabatara ũtaaramu harĩ kũgathĩka betiri ici, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ gũtigĩrĩra betiri ĩrĩ na hinya wa kũhũthĩka. Gũtirĩ mũndũ ũkoraga ngĩmĩcanji hau akarega kũũria kĩũria, aingĩ matindaga makĩũria kĩũria, niĩ nani ngoragwo ndĩbiri ngamerethera. Igũrũ rĩa gwĩthema ngarama nene ya maguta ma ngari, John akoretwo ekĩrĩire hinya wa kĩrĩu gwake mucii, kũrĩa mucii wake wothe ahũthagĩra hinya wa solar hatarĩ ngarama oro yothe ya thitima. Niĩ andũ a thitima nĩ twaremanirio nao mandĩhia goro, ngĩona niĩ mbia ici marenda niĩ ndihota kũmarĩha, niĩ ngĩtigana nao ngĩĩkĩrĩra solar. Ndĩna mĩaka mĩingĩ rĩu tũtithumbũranaga nao, gwakwa tũtikoragwo twĩna thĩna nao, ninyonaga solar ndugaga nayo. Nĩ athingatĩte mũingĩ kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa hinya wa riua, gũkũ akĩranĩra gũteithĩrĩria mũingĩ harĩ kũgacĩrithia ngari ciao. Rĩrĩa ndathondekaga mĩrango matirica gũcinĩrĩra ndacinĩrĩire nayo wega biũ nginya gate noyo ndakire nayo. Rĩu niĩ thitima mũciĩ domestic kĩndũ kwanza domestic ona gũtinda ũkĩhũthĩra thitima wĩ Naikuru hena gathĩna. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.